Bishop ũka ngwĩre ma, andũ nĩ matige gũtinda makĩiguithia tũtikũnyua Bishop cai. Na mũthenya wa ira othe maraihũrĩte kanitha na online mone kana mama kanitha nĩ egũka kanitha na black eye. Reke twĩrane ma. YouTube theri ũrarĩ na eroreri makĩria ya ngiri 16. Facebook nĩ ũrakinyĩtie andũ 4,000. Andũ 20,000 rĩ, online rĩ, na arĩa maragĩũkĩte, na angĩ arĩa aingĩ maragĩũkĩte physical rĩ, marokĩte gwĩka atĩa? Marokĩte udaku, marokĩte othe mone kana ndeto icio nĩ cia ma icio cia mama kanitha. Koguo rĩ, tiga gũtinda ũhenetio nĩ andũ. Andũ matige gũtinda mahenanĩtie makiuga atĩ wathiĩ Bishop twaugire tũtikũnyua, Bishop tũtikũnyua, na marokĩte gwĩkĩra ũira. Korwo Joy nĩ arokire kanitha rĩ, na black eye rĩ, mũtingĩranyuire cai ũcio? Twĩranei ma. Ona MC Sacco aragia ma, twĩranei ma. Ashirika JCM, andũ online, twĩranei ma. Inyuothe mũraihũrĩte kanua mũkarore kana mũcene ũrĩa mũraiguĩte nĩ wa ma. Nake mama kanitha rĩ, ndanagĩũka, aragĩtwĩkĩrĩra kĩara atĩ ũguo ndeto icio ciarĩ cia ma, nĩonekete ĩ harĩa ha ĩ. Nĩ aragĩtwĩkĩrire ũira tondũ ndanoka. Korwo nĩ arokire kanitha rĩ, na akorwo atarĩ na black eye rĩ, andũ nĩ makiugire nĩ mũcene wa andũ, andũ nĩ mangĩrarumanire. Rĩu andũ makirĩte ki tondũ nĩ maragire wa kuga. Na ũngĩrora ona TikTok, mama kanitha erĩga TikTok a week ago. Koguo nĩ kuga ona angĩũka na ekĩre filter no ĩkuoneka. Rĩu nĩ tũtige gũtinda tũhenetie Bishop atĩ wa Bishop ndaigire ndikanyua na nĩguo mũnyuire. Andũ 16,000 na nĩ ndũraga kũu na ndirĩ ndona andũ aingĩ ũguo ndĩronire mũthenya wa ira. Nĩ arĩa marekinyĩtie udaku. Bishop, niĩ ona niĩ ngwendagĩra wega. Ngwĩraga ma, na mũndũ ũrĩa ũkwĩraga ma, akwĩraga ma. Reke twambe tũtigane na icio cia Bishop rĩ, reke twambe tũtigane na icio cia mama kanitha. Reke twambe tũke project ĩno ya Boni wa mobile spares. Project ĩno ya Boni mobile spares ti Boni e wika, nĩ ya kambuni ya Kĩengei na Boni. Na Kĩengei arahũthĩra Boni kũhũra ndama, kũnina nduka cia ndama, atĩ nĩ marahingũrire nduka Ruiru, ningĩ hena ĩngĩ ĩkahingũrwo Friday, na Sunday rĩngĩ nĩ makaiga. Inyuĩ mũtirona ĩyo nĩ project ya Bishop ya kũnina ndama? Nake Boni rĩ, Boni nawe ũrahũthĩra ũru kũhũra mwarĩ wa nyũkwa. Nawe ũrahũthĩra ũru kũhũra mwarĩ wa nyũkwa, ũnine biacara cia mwarĩ wa nyũkwa na nĩwe ũroraga aciari aku. Twĩrane ma, ũrahũra mawĩra marĩa makũrũgamirie magũtuire mboni. Training ĩyo yothe wĩnayo ũhetwo nĩ ndama. Nawe rĩ, ũguo nĩguo andũ a thikũ ici maracokia ngatho? Nĩ ta ũrĩa Triza arekire Essie? Thutha wa Essie kũrũa online mũno, kũrũa haro nene mũno online na kũrumwo mũno, ona korwo Essie araigire araririe ndeto irĩkũ cia Triza, Triza nĩ aragĩrĩirwo nĩ kũmwĩra ĩhĩ nĩ thengiũ, nĩ kũhe ũikaro, na nĩ ũguo wandũĩrĩire, noguo wokire ũkĩndũĩra online, no rĩu rĩ, reke nyambe thiĩ ngeke atĩa? Ngeyake. Na ũmwĩre nĩ thengiũ, nĩ hau wanyitĩrĩra. That was the right way, no ti ũguo a disappear. Hau no tũrathiĩ tũkĩonaga mageca, macio nĩ mageca macio mothe tũrathiĩ tũkĩonaga. Ona korwo Essie aigire atĩa, Triza ndũrarĩ na ndũragĩrĩirwo kũmũtigania ũguo ũramũtiganirie. That was not right. Akorwo wĩ mũndũ ũĩ gũcokia ngatho. Ona Ngai nĩ endete andũ macokagia ngatho. Rĩu ũngĩkona ũngĩkonio thĩna rĩngĩ nĩ Karangũ, ũira wa ma Essie ndagakwĩhũgũrĩra. Niĩ ndiratetera Essie atĩ njuge nĩ mwega, no gũkorwo hakĩrĩ ũndũ ũrĩa agĩkire ũtagũkenirie. No ona mũndũ agwĩkĩte ũru, tigagai always kũrora atĩ maũru ma mũndũ. Rora kawega tu kamwe karĩa agwĩkire, ũrĩa mũtumia ũcio arĩire atarĩ toro agĩkũrũĩra online. Na wacoka wona ũmwĩke matharaũ matahana. Ndĩracokire ndĩrona kũndũ kũngĩ Triza nawe ũragwetwo online o ĩno, tondũ kũratuĩka mwana wa Lady Jacqueline nĩ mũrwaru, na we wateithirio nĩ kĩrĩa nĩ platform ya Lady Jacqueline, na ndũngĩingĩra ona online wĩre andũ nĩ tũteithie Lady Jacqueline, na wĩna followers aingĩ, nĩwe wagwakire. But ona ndũngĩmũririkana, ndũngĩririkana kawega kamwe tu wekirwo. Ona andũ maraigire it's time for you Triza wa Mũraya wanjie gũcokia guoko. Eh? Anjia gũteithia andũ, tiga gũtuĩka atĩrĩrĩ, andũ maraiga wĩ selfish, wendaga o kũheo ndwendaga kũheana. So nawe rĩ no mũhaka ũrore mwena waku. Niĩ ndĩrakwĩra ta gũkwenda, I'm telling you like your sister. Take it or leave it. Eh? Ũrĩa ũrona ngĩtara Kĩengei. Kĩengei nĩ atige kuona atĩ andũ acio maramũge nĩ arata ake. They are not. Eh? Andũ acio othe maraihũrĩte kũu mũthenya wa ira wa Sunday, JCM. Acio othe marakwĩrora online na kĩ gĩothe. They were all there to confirm. Nĩma mama kanitha nĩ mũhũre. Nĩma mama kanitha nĩ onirwo kũrĩa gwatuĩka onekanire. So, reke twĩranei ma. Eh? Ũhinga kando. Eh? Andũ nĩ maige ũhinga kando. Eh? No mũigue ngiuga ũru. You can feel that whatever I'm saying is not correct. But reke tũtigage kũhumbĩra mehia na, na marĩa mangĩ. Twĩranei ma. Kĩengei wĩrĩtwo kinya nĩ akũrinũ. Reke ngwĩre ma. Reke ngũcokerere ũrĩa wĩrĩtwo. Wĩrĩtwo kinya nĩ akũrinũ. Wĩtherithie na ũtherithie kĩgongona. Tondũ we nĩ ũĩ kũrĩa waimĩte rĩrĩa wathire gũkunũrwo bishop. Eh? Na magongona waga kũmomora, werirwo wega mũno waga kũmomora magongona nĩmo nĩmo marĩ megũtũra makumĩte thutha. Eh? Koguo rĩ, we akorwo wĩ mũndũ mũgĩ, no gũgĩtuĩka atĩ mũndũ akĩrwo ũndũ agagĩtuĩka ndatarĩkaga rĩ, niĩ ndiĩragwo rĩ, niĩ tiwe ũnginyĩtie hau, that's okay. Tũtirĩ o haha, we will revisit. Maũndũ marĩa mothe wanerwo, we will revisit. Na andũ ma revisitaga kaũndũ rĩrĩa kwarunda. Tondũ ona hĩndĩ ya ndama, no twapostĩte na tũgekĩra nyĩmbo. We knew no twapostĩte na tũgekĩra na tũkĩrumwo mũno. Eh? No twarĩtie na tũkĩrumwo mũno ĩĩ nĩ kũigua tũraiguĩra ndama na bishop ũru. Na thutha wa ũhoro ndama ona nĩwe waumbũrire ndeto irĩkũ icio. Nake Joy nake agĩũka oho akiumbũra. Ũguo rĩ rekei tũtige ũhinga. Eh? Maũndũ macio na gũtirĩ maũndũ mekagĩrwo nduma-inĩ macokaga kumbũka hwa. Ona tiga ũguo tũkĩrora wega ihinda rĩtarĩ hakuhĩ tata eci kĩrĩa harĩria kĩrĩa bedsitter ndĩrona ũkĩhonokania bypass.